Mĩcara ya gĩkĩro gĩa thĩ, kũruta wĩra mathaa maingĩ gũkĩria gĩthimi nĩ mamwe ma maũndũ marĩa merĩkanĩte gũkorwo magĩcũngĩrĩria mathĩna ma kĩmeciria kũrĩ aruti a wĩra kambuni-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũthuthuria wa kambuni ya SAFARICOM wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana kĩa aruti a wĩra makambuni-inĩ nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ, thĩna ũrĩa wĩrĩkanĩte waya kuongerereka kũngĩkinya makinya ma narua matigũtacũkio. As we move along, then we will always ask the question, what are the policies that you are putting in place that truly ensure that you have a thriving well-being environment in the workplace? A lot of people are struggling with actually just being able to raise children and the financial implications that come around being able to deliver for your family the kind of lifestyle. Kwaga kwĩitũrũra guoya hamwe na kwaga kwĩhokana mawĩra-inĩ nĩ imwe cia itũmi ingĩ ciĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩria kwambatĩra kwa namba ya arĩa marĩ na mathĩna maya. Mũtaarani Profesa Catherine Gacũtha akiuga namba nene ndĩkoragwo na rĩciria rĩa atĩ marĩ na thĩna ũcio. Ringĩ nĩ tondũ ũrĩa society maroraga na mawĩra-inĩ ũrĩa mararorwo nĩ mathiaga magakorwo atĩ nĩ megũcoka na thĩ na makarwara mĩrimũ ya meciria. Andũ acio nao mena support group nĩ mekwĩyũmĩrĩrio na nĩ marĩtaga andũ arĩa megũka kũmarĩria nĩgetha makagĩa na hinya na makagĩa na kĩoneki gĩa gũcũthĩrĩria na kũrora na mbere. Can't assume that because you're healthy today you'll be healthy tomorrow without doing anything about it. You need to be cognizant of how to promote your mental health every day. And a good working environment is part of that promotion. Mũtaarani ũyũ oho nĩ orĩtie thirikari kũhingũra ceceni nyingĩ cia rehab, kuona iria irĩ kuo nyingĩ ciacio nĩ cia andũ kĩũmbe na ti namba nene ihotaga gũkinyĩria marĩhi marĩa mendekanaga. Detention centers iria nyingĩ mũno ci central na kũu kaunti icio ingĩ gũkoragwo ciĩ nini mũno na kaunti imwe ona itirĩ ta Garissa. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio kwaga kũhũthĩrĩria na gwĩtĩkagĩra kwĩyaria mathĩna marĩa mangĩkorwo maragerera na mũno makĩria gwethaga ataarani arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũcio. Employers have the responsibility of ensuring that the employees work in a safe, secure and healthy environment. That's very important. And that includes ensuring that your workers are not working in a place that is promoting a stressful existence. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.